yakihana maithori. Icera ritu itura-ini ria Matara Gatundu ya Rugongo ritutwarite mucii gwa Zakaria Ndung'u, ithe wa Simon Mwaura uria warire maitho miaka 4 mihituku. Nie ngirorera mubira no nie ni turi ndaheanaga hau uguo. Riu ndorete kuria gutari kiharo riu andu aria turi nao hau uguo nio manjiraga wi Simon ngiuga ni kurora thutha uguo mubira no okite na speed imwe nene muno ukingutha ritho riakwa ria light na ngutha ritho riakwa ria light hau niho ndambiriirie thina nionire ritho ni riagaruruka rimwe riatuika white riacoka ria nyewe rigicoka rikigarura rigicoka kama kawaida. Ota ayuthi angi Mwaura ari na iroto cia muturire na matanya ma kwagirithia muturire wake, iroto iria riu arona ta njira cia gucikinyaniria iraturumbara. Ndari mucori muno kwenja kiroto giakwa gia gucora ni ndenda muno kikandora kunene no na kiu ni gio kire kihuka ningi gicoka ndari na reciria no ndwike DJ no na kio kiroto kiu kagithirite uguo no ndirona kiheo kingi muno gia kuhura ngita. Aciari a Mwaura marataririo ria makoretwo thabari itarathira gutwikania ng'ongo na ng'ongo magietha urigiti. Niguo ndonire ndagitari moka haria gugituika marauma city ya Nairobi. Ngithi ngikwo surgery ya ritho riri rimwe maita mana riu after gwikwo ihinda riu riothe nario riuka rinyihitie uhoti ucio. Ngoro yakwa ikinjira ni njigua Kikuyu ni gwi specialist wa maitho ngimutwara Kikuyu. Mathina otamaya ni monyina wa mburu akoretwo akigerera thutha wa murio wake wa ukuru wa miaka 8 kuguthwo na ihiga ritho magithaka na ciana iria ingi. Rigikinya handu ritho riu rikiambia kuma na thi gucuhuka. Ringi ngathie ngadimito 1 week kaikara niethete uteithio kuma kwa Lions, yani mathibitari maingi no haria tukinyite kinya ihinda-ini riri no Kenyatta thiaga. Ota aciari a Mwaura nyina wa mburu ari ona mwihoko wa murio gucokereria hinya wake wa kuona. Ena hope tondu maigaga turima twake twana thiini nitwo tunini riu makinjira ingiona mbeca mwana ucio no athondekwo na ngiri. Ndagitari Josephine Waithira uria ni mutaramu wa maitho ni aratariria nguraro cia maitho na uria ciehagirira na rimwe kurikia mundu bururi-ini wa nduma. No ngikora thina ucio ni urathi nginya thini wa ritho gakora nginya mundu no agenjereri ona no aure thakame riu thini wa ritho pio kundu gwitagwo vitreous na kugia mundu akiura thakame ni thina munene tondu nginya riu kuona ndungihota kuona na ringi pio mwisho pio he kindu gwitagwo retina nayo ingihutio ni undu impact ikorwo inyingi muno tari mundu agikorwo accident-ini ugakorwo nayo ni irarikania tondu ikorwo takaratathi. Ona gutwika mutino nduri njamba, ndagitari ni aratariria mamwe ma makinya maria mundu angikinyukia hindi iria agurara ritho. No ngikiona ni waringwo ni mundu na cuba hinga ritho riu thii kwi ndagitari. Okorwo ni uthecwo ni kindu ritho hinga ritho riu thii kwi ndagitari. Gutikona first aid ingi tondu ndungimenya we ta mundu uria waringwo niki giathuka hindi yo waringwo. Thutha wa kuhitukira ruo na muturire wake ugicenjia o rimwe kurumirira mutino wa guturikirwo ni kuguru kwa ngari uria wamutigire atekuona, Robert Waweru ni ambiriirie gucokaniriria andu aria mari na wathe wa kuona. Ugakora andu acio no mafundithia uhoro wa kuhutia kindu na gwikira na gwika ati designs na gwika ati cards cio rona yathoriko ni andu ariko andu acio hena machine icio one house ya guthondeka candles. Andu acio no moka guku kama fundithia from point A to point B no mathondeka candles no uru ni manegera mathie mekete medie. Hena tools of trade mundu athi kura rehabilitation center avundithio kavira uguo ni gutuma iratu kana avundithio kukinyothi kana avundithio salon kana avundithio massage. Mundu ucio ni agacoka oka guku tukamucariria tool teo nigetha agathi gutika guikara te guikara gutondu wa kuna certificate na ndona kana tool wina skills na nduri kindu gya kwajia gwika te tukamuteithia gu set up ke wira kumwikira hinya tu kumone there is hope after this ratuga kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika ugali ngimona wirugo nodo ungi. Mwihoko uria Mwaura athiete na mbere na kunyitirira na kauga maitho make kwaga utheri ndakareka kurehe nduma muturire-ini wake. Ni mundu undu wothe ungimuhanikira ndakana kue ngoro in case of angikagea na gathina ndakana kue ngoro
mathiĩ na mbere na kũhoya Ngai na gwĩtĩkia Ngai mũno makĩria. Tuturaga na wĩtĩkio no wakona tondũ tũrĩhoki Ngai na itwĩraga andũ ũrĩa mũndũ angĩigua tu hena specialist wa maitho wothe ũngĩkorwo oĩ handũ hangĩthonda aitha nĩ Kenya kana nĩ thĩ cia nanja kũrĩa mwaũra angĩonera ũteithio tondũ nĩ tũmũrorete nĩwe rũciũ rwitũ. Ona gũtuĩka gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa moragwo nĩ ũhoti wao wa kuona kiumanaga na nguraro cia maitho, nguraro imwe ikahota gũthondekeka ona ingĩ ikaremeka kũrigitĩka, no wa mwanya makĩria kana wa bata makĩria nĩ mũndũ kwaga gwĩtĩkĩra kũrwo nĩ kĩoneki kĩa mũtũrĩre. Ngĩribotera Inooro TV ndĩkarangari Matara Gatũndũ ya rũgongo, Ngetũ Wangari Maria wa mũigana.